Wataweza kutueleza tunaweza saidiana namna. Ng'aragu no nyihu wa mbura kwa ihinda inene ni undu umwe cangagĩra wagi no nyihu wa irio matũra-inĩ maingĩ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũkoragwo ũkĩhinyĩrĩria akenya aingĩ. No kaunti-inĩ cia Laikipia na Baringo, arĩmi nĩ matarĩtwo kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu wa mboco mĩthemba ya Angaza, Nyota na Faida hamwe na ũgĩmbĩ, iria irĩ na ũhoti wa gwĩtiria riũa inene na igakũra na ihenya. Ũhoro wa ũrĩmi thĩinĩ wa gũkũ Narua, Laikipia County ni ukoragwo wina changamoto nĩ ũndũ gũtikoragwo na mbura nyingĩ ya kũigana, na koguo na andũ rĩngĩ nĩ magaga irio cia kũigana cia kũrĩa. Majority of this area is prone to drought and so on, and therefore the first thing we want to have is really farmers or households need to be food secure. Once they are food secure, then definitely whatever is surplus, then they can sell. Muthikabu Joseph Batia na afitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa Agrify Kenya Climate Smart Agriculture Productivity Produce kuma ngwatanĩro-inĩ ya Karo Ndagĩtarĩ George Keya maugĩte arĩmi mangĩhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ nĩ mekũhota kũng'ethanĩra na ng'aragu hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Marĩtie hĩndĩ ya igongona rĩa kũheanwo kwa mbegũ cia mĩmera ĩno kũrĩ ikundi cia arĩmi taũni-inĩ ya Kinamba thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ithũĩro, tabarĩra ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ Caritas Nyahururu ĩrĩa ĩkoragwo rungu rwa kanitha wa Gatoriki Diocese ya Nyahururu. Tukoretwo tukĩruta wĩra na thirikari thĩinĩ wa organization ĩgwĩtwo Karo ĩrĩa ĩnyitĩtwo nĩ thirikari ĩgacoka ĩkanyitwo nĩ European Union, ĩkoretwo ĩgĩteithia arĩmi nigetha mahote kũgĩa na maũndũ merĩ, mahote kuona irio cia kũigana na mahote kuona ũteithio wa kĩmbeca. Wĩra ũrĩa Caritas mararuta together with their partners nĩ party ya wĩra ũrĩa turutaga ta thirikari ya county ya gũteithĩrĩria gũkũria ũrĩmi nĩ ũndũ wa food security ona ningĩ wonjoria thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrĩmi. Nĩ tabarĩra ĩgathĩrĩrio nĩ arĩmi makiuga makoretwo makĩgirĩka nĩ thĩna ũrĩa macemanĩtie naguo kũrũmĩrĩra kwĩhĩrĩria kwa riũa inene o ũndũ ũmwe na wĩici wa mahiũ. Reke tuge challenges iria mũno tũfacaga nĩ ũhoro wa kũrĩma indo rĩngĩ citaratũhe production njega. Kaingĩ rĩngĩ ũkona nĩ ũrĩmire mbembe ũrona ngunia 10 handũ ha ngunia iria ũngĩ expectire ngunia 30. Rĩu ũkona rĩngĩ no mbeca ũrahorania ndũrĩ kĩndũ ũrona. No rĩu rĩrĩa twareherwo seeds ta ici ciĩna high production nĩ tũgũkena tondũ tũrona atĩ nĩ tũkuona mbeca na mũno ũrĩmi rĩ tũrakĩrĩma nĩkĩ ĩtikuona mbeca. Caritas Nyahururu ĩrateithĩrĩria arĩmi gũkinyĩrwo nĩ mbegũ cia mĩmera ĩno na njĩra ya raithi o ũndũ ũmwe na kũmanyitithania na ikundi iria iheanaga ngombo cia ũrĩmi na thoko ya maciaro mao ma mĩgũnda. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.